Ngathĩti ĩroiga nĩ ciĩko cia ũnyamũ tondũ oro rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere gwĩcũrania na gũthagumia ũhoro wĩgiĩ riboti ĩrarutirwo nĩ nyũmba ya mohoro ya BBC ĩkĩonania ũrĩa thigari ciakorirwo ikĩhũra rithathi na kũraga mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kũregana na ndereti ya kĩgĩna mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũthiru. Nĩ borithi nĩ maracokire kwĩyumĩria na kũhũra andũ atano rithathi na maroragwo kũrĩa mwena wa Naroko igũrũ rĩgiĩ ngucanio ya mũgũnda. Na rĩu ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ ireyũrania ciũria ikoria ĩ mũtongoria wa bũrũri na andũ arĩa marĩ rungu rwake marũgamĩrĩire honge citũ cia ũgitĩri nĩ moĩ wĩigĩrĩrĩki wao wa gĩgatiba na ũrĩa gatiba kĩhoto kĩa mũkenya gĩa gũkorwo arĩ muoyo nĩ kĩagĩrĩire kũgitĩrwo. Karatathi gaka ka mbere toguo wagweta harĩ na mbica ĩtarĩ thaka mũno ya andũ mahũrĩtwo rithathi, ona harĩ na andũ manyitĩte njirũngi na moko nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano na nginyagia kũrĩa mwena wa Naroko kũrĩa kũronekanire thĩna mũnene mũno makĩria. Karatathi ka mbere, ga kerĩ, ga kana hamwe na karatathi ga gatano niho ũhoro ũyũ tũramenyithĩrio. Ndathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Standard na nĩ yandĩkĩte koiga mũtongoria wa bũrũri rĩtwa rĩake nĩ rĩingĩrĩtio harĩ mũgũnda wa ĩka 6,300 na ũrĩa ũragucanĩrio kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Angata Barikoi kũu mwena wa Naroko na ũrĩa ũracũngĩrĩirie andũ atano kũhũrwo rithathi nĩ maabitha borithi na maroragwo. Mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na mũcemanio wa thayũ ũrĩa ũrambĩrĩirie kũgĩa na wagagu mũnene hĩndĩ ĩrĩa anene a honge cia ũgitĩri magĩtongorio nĩ Kanja wa Kĩroco marathiĩte kũu na nĩ mũcemanio ũroketwo nginyagia nĩ atongoria a kĩũteti. Haha niho aikarie kũu Angata Barakoi marakorirwo makĩenda mũtongoria wa bũrũri akorwo agĩgweta igũrũ rĩgiĩ itemi rĩake harĩ ũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũcio wa ĩka 6,300. Ningĩ ona nĩ marenda kũmenya ũrĩa itemi rĩa mũcirithania ũretwo Justice Mohamed Kulo wa igoti rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra Kanja marakinyire kũu marĩ na mũteithĩrĩria wake kana mũnini wake ũgwĩtwo Eliud Langat, mũnene wa mbũtũ cia ũtuĩria DCI Mohamed Amin na mũnene wa maabitha borithi kũrĩa gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley Jasper Ombati magĩthikĩrĩria aikari makĩheana mateta mao. Nĩ kũrarĩ na mbunge Nelson Koech wa Bergut, Johana Ng'eno wa Emurua Dikir, Victor Koech wa Chepalungu na seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot ũrĩa nĩwe mũtongoria wa arĩa aingĩ na ningĩ ona gavana wa tene wa kũrĩa Bomet Isaac Ruto. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũrambĩrĩirie na wagagu nĩ ũraheire aikari a mwena ũcio ihinda rĩa gũkorwo makĩitũrũra na kwaria mĩario yao magĩkũmithagia njũragano iria maabitha borithi mageririe andũ kũrĩ mũthenya wa iyo. Mũndũ ũgwĩtwo Cheruiyot mĩario-inĩ yake nĩ arerire Kanja ĩ hihi thigari ciakinyire ha iraratha andũ ikiũragaga ona kũngĩgĩkinya nĩ andũ nĩ marehera thigari wagagu ona kaba hihi cingĩrakĩrathĩte mũndũ kũgũrũ handũ ha kũhũra mũndũ rithathi kana kũhũra andũ rithathi cia mũtwe na gũcoka kũmoraga. Karatathi-inĩ gaka ga kerĩ magũrũ-inĩ kũrerwo thirikari ĩrathiĩ ĩtekũigua watho tondũ kũrĩ na watho wakoretwo waheanwo ũkĩgitĩra ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũcio na itua rĩrĩ rĩrerĩkana andũ nĩ marakoretwo thirikari nĩ ĩrakoretwo yaheo watho kuma igoti-inĩ ĩkĩrwo ndĩkae kũhamũrithia andũ no mũgũnda ũyũ nĩ ũrathiĩte gũkorwo ũkĩirigwo kana gũtũmwo masurvey na nĩ mũgũnda ũrĩa ũkĩrĩkana ũrĩ na ngucanio yambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1975. Ici nĩ ũgũikora haha cia ũrĩa ũrĩ na cira igoti-inĩ. Rũgano rũrũ rũgathiĩ karatathi-inĩ ga kana hamwe na karatathi-inĩ ga gatano. Ruto na anene a honge cia ũgitĩri makĩrutwo mahĩtia igũrũ rĩa kuongerereka kwa ngero cia ũragani. Naruo rũhonge rwa IPOA rũrerĩkana nĩ rũgondereire harĩ ũtuĩria wĩgiĩ macira ma njũragano iria ciatũngirio mbeũ njĩthĩ 60 hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z nĩ kũrũmĩrĩra ũtuĩria wa riboti ya nyũmba ya mohoro ya BBC. No he rũgano ndona karatathi-inĩ ga gatatũ na nĩ njũĩ Jeff mwĩna Nyox nĩ rwa mũgucĩrĩria maitho rwa gĩkuũ kĩa mũmemerekia wa mĩaka mĩingĩ Edward Kwach. Edward Kwach nĩ akoretwo arĩ ũmemerekia-inĩ na nĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ na mĩgambo ĩyatũhahũraga Nĩ ta ĩrĩa ĩkoragwo na akuria, na rĩu nĩ arakorirwo agĩkua, gũgĩtuĩka atĩ we nĩ arakoretwo arũĩte na thĩna wa meningitis. Ceceni hakuhĩ nawe.